na muka reject uguta na tuka reject uguta ni undu wa hare hako matha tuone kana tuone yes na muka baro watu ingana rwate ruro gatia eboro ndo ndaigwa ndo nyingira eboro ruri ruraiga ndire mwaganu ni thina muru niguo watumire arare kwene mundu gutwe MK Thiro riu ri rimwe boy child ni twikoraga atutikora na uru na kamwana na wakwire niguo ugathii ugakora umo o mihang'ira-ini uguo ri ngari no itire mwago kamaro ni igite yes ukahingisa na ukanyitana no ru ngari one yaku kana ni yau mundu ni afati ukorwo akimenya ngari yake Neithiraga kuria ithiragira maguta na ithia kilomita cigana nigetha ethire koguo excuse yaku gatianga ni ngari yathirire maguta ati nikio waraririire we are not buying that excuse yo ri when worona ona hatire undu manene mekire no kwaria uguo ya kuigirira ngari kigenyo ne ngari ni wabangite ndurainuka ni ngari Paulo They may not buy, but we will sell. We will sell them. Yes. Yeah. Ona kamwana kare maita maigana na tira. Ana uyu ateretie nginya ndasi. Maita mai. He hau ndasi nyoka muno hau ni hoka. Ndasi ri. Wira ndangihota gutiria no kuinuka ni kurahotekeka gutirika. Uinuke na minoga. Ona ti minoga, ndamwira ngari itire miago. Yeah, very nice. Ni thie gacomoka kuguru. Atiriri taru ko yaku ni acomoka ugiuka ndungiakinya wira. Nui ni muthenya no kana ni muthenya kana ni utuko githe ndweka kigoco ru yuri atiriri ndugiaga means wina wendi ru njuke ngiriago ni nyamu ni fata ni ukinye no Paulo ni gukoragwo na riri unavoidable circumstances we wangare ndanyita uguo ndungenyita ndangĩnyita wangare ukiria ri utakanywireire ri ndo ikiria nikio ngiiga Alwana tukuinga ndungemenya nakaiho gacangacangire gatiagaga rwakuoha gatiagaga rwakuoha kaihu kau riu ri nikio raigua ngari ndanyita asa gutire excuse yaku akuinuka no amenya ngari yaku niri mathina njia thabari tene yes okay kana wethe uri ugakinya we ndi twambitie tene na Devi Msanii no bado twakinyirio muthenya uyu ungi o majitie tene yani ya gute ni ya gute gutire ndungika abu naigua wendendaga akirwo muthuri huruka maguta manga kina arathia gakaribisho kugo no kubanza ne kundu kugita ni arathie asa we guthia kuongererwa maguta aguthia kuhangirwo uria kuna maguta ma ngari ainuke probably ni mundu amwandikite wira ndungimenya kamba murata you know anyway ni ona mundu gwitwo Karanja David ri aigire tiga kuga ati nyau ititwaranaga na mbia icio ni nyamu cia githaka ithu turi andu watukurithanie tutika ru we to tugotigire Stacy why not I'm saved yes kana Stacy no igwe na problem kemana na inokete ne ate no igwe na problem ati ru angare ati tutingithi handu nawe handu hena andu aingi no sawa ni turiga hena andu aingi karibu sana muthikiriria tabarira ni ya Remboka imeng'oa nanga no muthe tikona maundu maingi ni muziki na pesa no muthe kwigwatira mbeca ni undu muhuthu muno mundu ugwitwo Wangari no kuhihinya star 466 hash star 466 hash au gwiraga hakorwo na boxes kana tuthanduku tuigana tutandatu ugathura kamwe na gathanduku kamwe ri na ugakorwo kena 300 na ugakorwo kena 50 na ugakorwo kena 200 he kuringana weri munyaka waku wiha niguo imagine Saturday uguo kwina kaheho to Nairobi kwina kaheho muthi kaheho ni heho ona ndiraigua nawe ni kunyitanu kidogo rwakwa kuinuka tene
Ndĩrahĩta mũndũ nginya nyũmba ndĩrabatara kũinũka tene ha nyũmba we kwĩna kĩhoma gĩkuo niĩ regete kũhĩta nĩkĩ gwakĩringana na kwanyu nĩkũ niĩ nĩ kũrara keca niĩ ndeire keca na ndirĩ nĩguo ndũngata ndakora nĩ harĩ hashtag 466# ũcagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ ngũkwĩra ta rĩu Saturday ũguo kwĩna heho rĩ ta imagine wĩgwatĩire ciringi 300 ndũngĩmĩigua rĩngĩ changamka *466# ũcagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ tũgĩcokereria na kamwana wa Jane nĩ hĩndĩ aratiunie ngita mwena ũrĩa mũthenya wa Sunday kameme kayo kamwege tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andũ makahonoka andũ magetĩkia Ngai ũyũ Ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya aratũra tũine hamwe na tũrurumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. nĩ thaa 4 na ndagĩka 24 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene Buroti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene Buroti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o tũrĩa mendekithĩtio nĩ watho nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya Buroti marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill nĩyo 4162022 asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ tũmenyithie nĩ kũ twĩ live live mwena wa Facebook so no uthie hau comment o like o share ũtũme nginya request yaku nĩngũkũinĩra we rĩu na Stacy mũrajĩra atĩ ndũnamwĩra he mũndũ ũranjĩrire ndũnamwĩra wega ndĩrekire imagine Wangari he kanda ĩraikagĩria Stacy mistari na Stacy aramwĩrire atĩa te mapenzi pelekea wazazi ubarikiwe Leboro nilo kama doaki yoi. Weta wonu, gospel. Iwaji. No Gen Z leke kwele. Mapenzi pelekea wazazi. Ubarikiwe. Akela vina neko ni nale na kimwira thiakere ndothe neko ni no na mai oathi kwaria ndo makamwira nduka ewe na shoti ngai ndare ngiuma mundu acoke amunine na mai na mbura yo ira ninge makianja kuganu arare raiti na mbura yo ira ninge makianja kuganu arare raiti nundo toingorere nundo toingorere itonga shoiga nitugocota nuwa kamera ndimoe atheni moria kayota retha nuwa kamera ndimoe ona ndagiatha ndire na wiki shavine thire na mwene ona ndagiatha ndire na wiki shavine thire na mwene
wakwa tiari na gute taimu Wanyama wawili nginya thavine gicona Jehova kira Nuhu na ndwake tonya-ini muhonokie Nuhu gutonya na nyumba yake mirango yothe kĩhingwo Nuhu gutonya na nyumba yake mirango yothe kĩhingwo Nuhu tũhingũrĩre Nuhu tũhingũrĩre Itonga cioiga nĩtũgũcota Nuhu akamera ndimũĩ Athĩni moria kaĩ ũtarĩ tha Nuhu akamera ndimũĩ Ona ndagĩatha ndirĩ na wĩki cabi nĩthire na mwene Ona ndagĩatha ndirĩ na wĩki cabi nĩthire na mwene Keinge mageta na Nuhu Tũhingũrĩre tũtonye nĩtũkũninwo nĩ maĩ Nuhu agacokia ngekathabina mwendoragĩra na maitho Mũkĩnjĩtaga mũndũ mũjinga o mũgĩthekagĩrĩra Irĩma-inĩ mũkeithe kuo muone kana nĩ rũkwenja Irĩma-inĩ mũkeithe kuo muone kana nĩ rũkwenja Tũhingũrĩre Nuhu tũhingũrĩre Itonga cioiga nĩtũgũcota Nuhu akamera ndimũĩ Athĩni moria kaĩ ũtarĩ tha Nuhu akamera ndimũĩ Ona ndagĩatha ndirĩ na wĩki cabi nĩthire na mwene Ona ndagĩatha ndirĩ na wĩki cabi nĩthire na mwene Taimu nĩkũrigwo megwĩkatea Mageria gũthiĩ irĩma-inĩ magakora no kũroira Maicamĩtie ũkagĩa na ngwa na eni kamacurũria Makuire gũkararia Jehova na Nuhu ndungata yake Ndũmĩrĩri ĩno mũnyite wega ngarari ciaraga gĩkuũ Ndũmĩrĩri ĩno mũnyite wega ngarari ciaraga gĩkuũ Tũhingũrĩre Nuhu tũhingũrĩre Itonga cioiga nĩtũgũcota Nuhu akamera ndimũĩ Athĩni moria kaĩ ũtarĩ tha Nuhu akamera ndimũĩ Ona ndagĩatha ndirĩ na wĩki cabi nĩthire na mwene Ona ndagĩatha ndirĩ na wĩki cabi nĩthire na mwene Na kavu Jehova kĩte kiuga ndakanina thĩna maĩ Erorera andũ ũrĩa makomete angĩ marerete maĩ-inĩ Akĩrũgama kĩte kiuga rĩninaga thĩna mwaki Akĩrũgama kĩte kiuga rĩninaga thĩna mwaki Nuhu tũhingũrĩre Nuhu tũhingũrĩre Itonga cioiga nĩtũgũcota Nuhu akamera ndimũĩ Athĩni moria kaĩ ũtarĩ tha Nuhu akamera ndimũĩ Ona ndagĩatha ndirĩ na wĩki cabi nĩthire na mwene Ona ndagĩatha ndirĩ na wĩki cabi nĩthire na mwene Wakĩigua ũrĩa gwathire Itonga ciigaga atĩrĩrĩ cabi nĩithire na mwene Aca Nuhu nĩwamera cabi nĩithire na mwene Come back Itonga cigahingũrĩrwo Itonga ciigaga nĩcigũcota Ũguo kũu gũtiarĩ ihaki
Ruri na Safina igikuirwo ni mwene ri. No nu ageka Safina yo riu mamuragie kena shoti. Kani akora kichwa mbaya. Kamanda wake iwe ni ageretie gustere no. Ageretie. Na ku thini igwe ina cengi. Igwe ni ekira githungu guo. Kamanda wake ni yule msee. Yule msee. Mzee Beteng. That means they is onage soka rurika riri ria ngotha tena ri no hote kwandika rwimbo na ine. Kamanda ni yule msee. Yeni arakiugire horo wake ria. Wake rikiki. Ni. Yani. Monday is a vibe. Star 466 hash nakura kune kuo hotani yore na kune kuo besha ire ugo doikare utare kanyamu muhuko mundu gwitoka mwana. Yes. Uko seti? Mimi niko Charama. Haya leta tusikie na wewe uko na yapi? Waibalira abana banje ulira wanje bane mudumuloziwe waibalira liranda aje na mujalo Yesu na yaza ubugule aje na mujalo aje na mujalo Yesu na bugule aje na mujalo Waidogera singombe ulira mudumuloziwe waidogera singombe yakina mujalo naje na mujalo Yesu nzanza mbubule naje na mujalo Waibalira abana banje ulira wanje bane mudumuloziwe waibalira lindanda naje na mujalo Yesu na yanza ubugule naje na mujalo Yesu na yanza ubugule naje na mujalo
andogera bamĩrĩ urira wanje bane mũndũ mũrogie nĩ andogera ciana rĩu ngũthiĩ na kũwe mũtindware kwa Jesũ woi mũtindware itanathira Ngai mũtindware kwa Jesũ woi mũtindware itanathira waga mũndũ mũrogie nĩ andogera ng'ombe ciakwa rĩu ngwĩka atĩa bani mũndũ mũrogie nĩ andogera bamĩrĩ ndĩna mũcarũ mũtindware kwa Yesu mũtindware itanathira mũtindware kwa Jesũ mũtindware ita ndageria gũkĩina na ruga rĩa mũkĩnyita mũtindware kwa Jesũ mũtindware ndigathire mũtindware kwa Jesũ mũtindware itanathira Ngai mũndũ mũrogiwe aibarira bana banje urira wanje bane mũndũ mũrogiwe aibarira ritana naje na mũcarũ Yesu nayanza ububure naje na mũcarũ Yesu nayanza ububure naje na mũcarũ wai kagala singombe murotie abanda Sara roke tuhomberwo totiya koragwo nĩ mũrogie tũrabatara mahoya gũkũ kwanyu ũka tũhoerwo ĩthamba-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ oima thandĩ ririkane kũguthũka harĩa ha *466# hau nĩho hena kĩondo kĩihũire mbia *466# twambe tũrĩhe mbirũ cigana ona nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. My friend, kuria, kunyua, kuhũra thimũ kana kwandĩka message ũgĩtwarithia ngari no ta gwĩcaĩnĩra death certificate tondũ in a flash of a second no wĩkore kwa huko. Amba ũige ngari kando ũrĩkie shughuli ciaku ũcoke ũthiĩ na mbere na thabarĩ. Petans Driving School nĩ tũiyũkĩtie road safety na njĩra nene mũno na tũgakũ equip na safety skills barabara-inĩ. Kwĩyandĩkithia ũkathika town, Juja, wĩteithie, Kamakis, Bypass na Makongeni. Thimũ nĩ 0721328383. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tuna kujali. Oh yes. Naga kumenyithia tu live kũrĩa gwa Facebook Kameme FM official fan page. When na wera
Rada sikiza tune Tomada mwa N kuri 23175 na gutumani free durekedo orarego na watumani gutumero dumereri kuma kwa Safaricom enade tomakiria Tomada mwa N kuri 23175 na gutumani free durekedo orarego Thegio muno mundu wetu otho itawa ngui Shirwa kubwa seeds asante sana Joan Chikegwa Orajira mitambo-ini muno guku na gwa Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM Mutambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County niguo gukinyaniria wagiriru no thii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati marihi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code neo *476# urumirira makinya. Marihi macio mangi mothe ni kuhitukira paybill 4162022 nayo bengi ni Cooperative Bank account 01103715435001. Alright, ntwashokereria na ririkana request yako ntoramia mukira kugera 20014 kana kure gwa Kameme FM official fan page itambe sana. Ningwende wewe wakwa uhoro wa mbei ni waningeire uonokia wako ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere Mute iguru akamegitika matia-ini kofia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire ũnyenda mbere tondũ nĩ wambire ũnyenda mbere Zura muoyo ona kana ngue no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira tutiwonawe na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire unyenda mbere tondu ni wambire unyenda mbere gukira mbere tondu ni wambire unyenda mbere tondu ni wambire unyenda mbere
umemefendi tako kabona waje sasa nari uningo kwenda kira mbere nari uningo kwenda kira mbere itondo ni wambire unyenda mbere tondo ni wambire unyenda mbere kombo ine wa saitani ine wa ritware tesu umutwarei niwendo wa mwathani amondo indoka niwendo wa mwathani woro kuna niwendo wa mwathani woro kuna niwendo wa mwathani amondo indoka inywe muturaga kombo ine wa saitani ine wa ritware tesu rimutwarei niwendo wa mwathani woro kuna niwendo wa mwathani o mundu ainuke niwendo wa mwathani woro kuna niwendo wa mwathani o mundu ainuke niwendo wa mwathani woro kuna niwendo wa mwathani o mundu ainuke niwendo wa mwathani woro kuna niwendo wa mwathani ina mwarega kwaro ni ora wanyureu amwarega kwaro ni ora wanyureu utikona muthenya cio atira ni wendo wa mwathani ni wendo wa mwathani mugakinya sayuni ni wendo wa mwathani mugakinya sayuni ni wendo wa mwathani moro mumekopo-ini ni wendo wa mwathani moro mumekopo-ini ni wendo wa mwathani mugakinya sayuni ni wendo wa mwathani mugakinya sayuni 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 Wakarioka tukuve moko niguo nawe
rĩu na kũrĩa arwaru mehererie ruo rĩu na kũrĩa athĩni mehererie ruo rĩu na kũrĩa athĩni mehererie ruo rĩu na kũrĩa arwaru mehererie ruo rĩu na kũrĩa athuri mehererie ruo rĩu kũrĩa atumia mehererie ruo rĩu na kũrĩa anake mehererie ruo rĩu na kũrĩa airĩtu mehererie ruo rĩu na kũrĩa Akenya mehererie ruo rĩu. Bishop Kioko, uko na kazi hapa eh? Tukimaliza hapa ni maombi. Kioko mwehererie ruo rĩu kũrĩ Mũcendu mwehererie ruo rĩu na kũrĩ Sami mwehererie ruo rĩu kũrĩ Wangai nĩ rũingĩ ruo rũu kũrĩ Paũlũ mwehererie ruo kũrĩ Sisters mwehererie ruo nĩ rũingĩ mwehererie na kũrĩ Devi mwehererie ruo rĩu. Kioko nĩ arangenia wewe rĩu sasa nĩanyitirwo nĩ kĩeha gĩa kĩnene nginya gĩthiĩ agĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamuonerie tondũ ngoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte Icoki na mata mwĩoreragia mbarathi kagũtana wakayũoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya ndĩgathuthĩka ayũoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya sasa idiria mũraika ithire harĩ Jakubu akĩria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome ayũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa gũteithagia nora matu-inĩ wothe nĩ ũtũmirwo ũteithio Icoki na mata mwĩoreragia mbarathi kagũtana akayũoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya ndĩgathuthĩka ayũoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Tirambani na riake makĩa gũkũ nĩ ũiru ona Jakubu andũ athire no gũtherema Jakubu onoguo agĩthama Korabani agĩcoka Kanani kwao kũrĩa aciarĩirwo Icoki na mata mwĩoreragia mbarathi kagũtana akayũoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya ndĩgathuthĩka ayũoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya
andu maraigua uiru nĩ irathimo ciaku ona ũrĩa ũtheremire magakanwo nĩ ngoro agathondeka ikindũrũ makwĩyo uke Ngai akamĩkĩra Musa mwega kũnyotora icoki na mata mũioreragia mbarathi agũtana wa Ngai ũoreragia ngoro iria yũrĩtwo hihinya ndegathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwĩingĩ, asante sana. Thengio mũno mũndũ gwĩtwoka mwana wa Jane nĩguo tũtwarithia wega. Ona mũthikĩrĩria, ona ũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014, ona ũratwĩrorera live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Asante sana. Na ũkĩririkana ũkĩguthũka harĩa *466 hash *466 tũthandũkũ nĩ tũthandũkũ tũcagũre kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ gũkũ nĩ gwa Kameme. Hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ? Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũreteire gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mũthenya wa Arĩmia nyanya na kahũa. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ okĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte kayo ka mũingĩ. Tũkinyĩrĩirie makinya othe ũrĩ Kameme kayo ka mũingĩ tũtirakũrekia othe ũrĩ Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe.